Ndakugeithia murata na muthikiriria ruga rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira kiugo giake gikeno gia Christmas. Iyo niyo topic iria turaria kiumia giki giothe tukihariria ni undu wa muthi wa thiguku uria uri mbere itu na reke ngwire ni kahinda ga gikeno, ni kahinda ga gukena, ni kahinda ga gucokeria Ngai ngatho ni undu wa wega wake na utugi wake iria ithiite na mbere gutongoria miturire itu ritwa ria Emmanueli rirogocwo. Turaria uhoro wigie gikeno gia Christmas na nituonete ati Christmas ni kuri maundu mabata ituririkanagia ati Jesu aciarirwo ahana ta freedom fighter. Nituonire uguo mandi igaturirikania ati wiathi wa matuhana ta andu riria twaneana miturire itu kuri Ngai tondu niwe manufacturer kana niwe watumbire na niwe niki kiega na ithui na riria twaneana miturire itu kuri we ni atutwarithagia kuringana na njira ya mubango uria ari naguo igie miturire itu Ngai agirogocwo. Umuthi ndirenda turore uria Christmas gakoragwo kari kahinda ka uhoro uria mwega. Iyo niyo message iria yaririo ni muraika riria akorire arithi a ng'ondu indurakimaririkana utuko gatagati riria matangathagira uhoro wigie kuciarwo kwa muhonokia makigia guoya makirigwo ru maundu makoretwo me maritu riu gwathia ate u ni undu ungi muritu kuhanika akimera tigai guoya ni warikana karumbu kauto inaga tigai guoya nio igire mabako makama dena uhoro munene naguo ni mwega tia akimera tigai guoya. No thomerwa no thini wa Luka igere muraino wa 10 ugaga atiriri no muraika ucio akimera atiri tigai gwitigera ndamurehe uhoro mwega na wa gikeno kinene uria ugatuika wa andu othe akimera ndamurehere uhoro mwega na uhoro mwega reke njuge ni urabatarika muno kahinda-ini karia turatura kahinda karia news iria ciothe tuthikagiriria maita maingi ikoragwo ci negative kana ikoragwo ciina uhoro muru uhoro wa no ng'ania ni oragirwo ng'ania ni oragire ng'ania guthire ni kugira na mutino andu makua gutarie kuhana ng'ania ni maratigara na ng'ania maundu makuguoyohia ni kuri na murimu mwego mwoyo umirite muru muno makiria na maundu maingi mangikira andu guoya. No reke ngwire Christmas ni turirikanagia ati ona kahinda karia tuthiururukiirio ni ndeto nyingi itari cia gutwikira hinya cia gutwikira guoya na uhoro mwingi utari mwega. Ngai tungimucuthiriria ni akoragwo na uhoro uria mwega na tukorwo ndirakwareria hau na news iria ikoretwo ukiricieve no news cia uria maundu matari mega. Biacara kwanja ni guthuka muno twathie mwaka wa githurano andu ni mekobutwo mawira gutarie kuhana kwina strain njeru raumirire ya COVID-19 etari hana na ndie ndire ndirathecwo gutarie kuhana bad news after bad news kiro rathikiriria no bad news ng'ania ni arageire cancer ng'ania ni arataria hana maundu magukuguoyohia. Reke ngwire mandiko maratwira tungicuthiriria Ngai neo ni lesson nene muno tuthomaga kihinda gia Christmas ati Ngai ni kigina kia uhoro uria mwega. Ungimucuthiriria ni akoragwo na uhoro uria mwega. Ungikorwo ukihitukira mahinda maritu na gutire na good news iragukinyira ucuthiririe Ngai ni akoragwo na uhoro uria mwega. Iradirikania muthamaki wetagwo Hezekia in the Old Testament ni kuri hindi atumirwo a bad report agitumirwo marua matari mega muno ni super power iria yari kuo muthenya wa umuthi rito muthi Kenya tumirwo tumarua ni US na merwo reke ngwire ni tugugutharikira kuu tugukufurateni na gutire mundu ungihota guguteithia ureciria Ngai waku no uteithie makiria ya Ngai ingi ya kuria twanangite akiheo marua ta macio. No thome Isaia 38 mandiko magega oire marua maria akimatwara nyumba-ini ya Ngai tondu reke ngwire twacuthiriria Ngai ni akoragwo na kigina kia good news akimucuthiriria akimwira titheru mwathani ona njiguite report uria mundu ucio ekite maundu moru uria nangite kundu kuingi na riu nioka ni ndehere
menyere the bad news no maitho makwa mekuriwe tondu we ni wokoragwo wikigina kia uhoro uria mwega na reke ngwire mandiko maratwira Ngai atumire muraika wake agithia kiuraga jeshi cia mwitei ucio na akihonokia Hezekia. My brother, my sister, what bad news are you facing today? Ni maundu mariku maritu, ni maundu mariku makuguoyohia na magugwikira guoya urahitukira muthenya wa umuthi. Reke ngwire Ngai witu akoragwo ekigina kia good news. Muraika akira the shepherds, ni ndiramenya mumenyerete bad news, ni ndiramenya mumenyerete bad news mwathie gwiko medical test ni uretigera ikuma ihana atia, ni ndiramenya mumenyerete bad news cia your relatives matarie mahana, ni ukuvutwo wira biashara etari hana, turathi mwaka wa thurano na maundu matikoragwo ni ndiramenya tu umenyerete bad news na muraika akimara ndamurehe good news, ndamurehe uhoro uria mwega wa gikeno kuri thĩ gĩothe rĩothe. Reke ngwĩre my brother, my sister, okorwo nĩ harĩ ũndũ Ngai angĩenda gũkũririkania tũgĩthiĩ through this season nĩ atĩ Christmas ti kahinda ga kũigua guoya, ti kahinda ga gwĩtigĩra. Rĩu ngũmahe na nĩguo mwaka ũyũ wakorwo ũmĩte andũ magĩthiĩ holiday niĩ ngwĩka atĩa? Niĩ reke ngwĩre Ngai arakwĩra ndĩrakũrehere good news, ndĩrakũrehere good news. No hage gũkorwo wĩna mbeca icio cia holiday, no nĩ ngũgitĩire na ngakũmenyerera. Ningĩ akũheire those 2 million no ngĩona ndakũnengere ũgũcihũthĩra thibitarĩ wĩ mũrwaru, ngĩona ngũsave na ngũiga wĩna ũhoro wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndĩrakũrehere good news. Ni good news ile kũngĩcũthĩrĩria Ngai muthenya wa umuthi atuĩke wa gũkũhe. Na rĩkorwo Christmas ĩno yatũririkania that ona tũthiũrũrũkĩirio nĩ maũndũ maritũ, maũndũ ma kũguoyohia na maũndũ ma gũtwagithia hinya, no tũcũthĩrĩrie Ngai atuĩke the source of our good news. Tondũ muthenya wa Christmas ũtũririkanagia atĩ Ngai nĩ source ya good news. Ngai angĩrotũteithia. Reke tũhoe hamwe. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni ndo gutwarĩria na gũtũririkania muthenya wa umuthi atĩ Christmas ũtũririkanagia atĩ wewe wĩ kĩgĩna kia ũhoro ũrĩa mwega. Kahinda karĩa twacũthĩrĩria news no twage ũndũ wa gũtũ encourage, tondũ ũraria ũhoro wĩgiĩ ikuũ, ũkaria ũhoro wĩgiĩ andũ kũrũa, ũkaria ũhoro wĩgiĩ mawĩra kwaga, ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ na maũndũ maingĩ ma kũguoyohia. Mwathani twacũthĩrĩria tũkaga kĩndũ gĩa gũtũ encourage. No nĩ watũririkania muthenya wa umuthi ati Christmas ũtũrehagĩra ũhoro ũrĩa mwega, ũtũrehagĩra ũhoro wa gũtwĩkĩra hinya, ũtũrehagĩra ũhoro wa gũtwĩra atĩ nĩ tũririkanĩtwo ona angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ mariganĩirwo nĩ ithuĩ, Mwathani nĩ tũririkanĩte. Na nĩkĩo ndahoera my brother na my sister, no njage kũmenya nĩ bad news irĩkũ marahĩtũkĩra muthenya wa umuthi, no nĩ watũririkania atĩ we wĩ kĩgĩna kĩa ũhoro ũrĩa mwega. Na nikio ndahoya ũtambũrũkie guoko gwaku umeke wega no matuge make a difference thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao kũrĩa kwĩna bad news. Ũrĩa Hezekia okire mbere yaku no gĩtuĩka wa kũmũhonokia, onao mahonokie. Arĩa marabatwo na mĩrimũ, Mwathani tambũrũkie guoko gwaku mahonie. Arĩa marahĩtũkĩra family challenges, andũ me hakuhĩ gũtigana, tambũrũkie guoko gwaku ũhonie kĩhiko kĩu. Arĩa marahĩtũkĩra maũndũ ngũrani maiguĩre tha, no tuĩke wa kũmarehere ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra naniĩ muthenya wa umuthi, na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu. Karathi Harlon wĩ kĩrathimo, Ngai agwĩke wega. Esther Kings, my sister, wĩ kĩrathimo, nĩ ndona message yaku. Benson Maina, thank you my brother, ona we wĩ kĩrathimo. Stanley Thuo, thank you mũno ndwa message yaku. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na mũririkane na nĩ kũrĩ na drive ĩno twĩnayo ya Christmas. Nĩ kũrĩ andũ akũrũ makoragwo kũrĩa matũũra-inĩ, matirĩ mũndũ metereire atĩ no athiĩ kũmacerera this Christmas ya matwarĩre thigũkũ. Na hĩndĩ ya thigũkũ tu specialize na andũ tacio. Angĩkorwo wĩna kĩheo gĩaku tafadhali no ũtũme ũhũthĩre that paybill number, na nĩ ũkũheo. Nĩ ndĩrakwĩra ũheane tu nĩ ngũkũhea Christmas book, ibuku rĩtagwo When God Proposed for Marriage, Christmas Inspirations. This is a 60 pages book, na nĩ ũkũrathimwo. Ngai nĩ egũgwaka na atuĩke wa gũgwĩka wega when you partner with us. Tũma kĩheo gĩaku kũrĩ paybill number yo 5160809 na account wĩkĩre rĩtwa rĩaku, and I will be able to know who has done it, na nĩ ngũgũtũmĩra message ngũrio kwenda kũ receive ibuku rĩaku atĩa. Ngai akũrathime na gwĩke wega, wĩ kĩrathimo. Ngai amwĩke wega na mũtuge, amũtirie na thayũ na amũgitĩre
nindimwendete na nindimuhoyagira. Asanteni sana, rathimoi muno.